Akiaria hindi ya mihango ya kugaira family na onjoria aria mahutitio ni mutino uyu kiginagia ciringi 500,000 kuma kuri munini wa president Rigathi Gachagua. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Kajiado yambĩke mĩtaratara ya kũgacĩrithia motungata ma thima mwaki Kajiado ya Rũgongo, kuona ũcio nĩ mũtino wa gatatũ gwĩkĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Ngatho ciakwa nyingĩ kwĩ Deputy President wa Kenya nĩ gwĩtĩka mbu rĩrĩa arokĩte gũkũ Ngong'u na araruta mbeca ciake cia mũhuko 500,000 nigetha ahote kuhutia family ici. Haha hena andũ marakomborete, kwĩna mwene nyũmba na kwĩna andũ marae na biashara. Na andũ acio othe nĩ makuhutio nĩ mbeca icio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kũringana na ũrĩa mũndũ aronire ajali. Munini wa Commissioner Ngong Murekomora augĩte he bata mũingĩ kuma gĩcagi kĩa Ngong, Mathare na Kware mathomithio njĩra itiganĩte cia kũng'ethanĩra na mwaki ũtanatamba, amu kaingĩ ngari cia thima mwaki ingĩkaingĩra hathara ikoragwo yonekete kumana na gũkingimana kwa nyumba. Singine inakuwa vigumu sana kwa magari ya wazima maji kufika ndani. Tungependelea kama tukishikana idara ya county kuhamasisha na kufunza vijana wa hapa jinsi ya kupambana na moto, ili iwapo moto tokee wakati wote vijana hapa wana ujuzi wa kupambana na moto na kuweza kuuzima haraka uwezekanavyo. Aikari nĩ matarĩirie ũrĩa mwaki watuthũkire na gũcina indo ciao, makiuga mwaki wathegeire nĩ ngari cia thima mwaki gũthira maĩ, ũguo gũcũngĩrĩria ngasi cia aikari gũtuthũka na kuongerera mwaki. Na hĩndĩ mwaki wathiaga na mbere nĩ twakorirwo tũkĩhota gwĩta andũ a gũka kũhoria maĩ, andũ a gũka kũhoria mwaki, na nĩ mokire, no mwaki ũcio warĩ mũnene mũno, nĩ maremirwo nĩ kũũnina tondũ nayo ngari yao nĩ yacokire ĩgĩthira maĩ, makĩaga maĩ. Ũguo mwaki naguo ũgĩkorwo wĩ mũnene mũno, ngasi nacio cigĩtuthũka cikĩongerera mwaki. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.